Mũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ. Amakirage idhisha kamreri wa Kameme TV. Good evening kohana atia watinda atia kuma tweregeire last week gakihoka ate wiki yaku nirakorirwo kiambereria wega muthenya waku ni wambirie wega baumagara wathi mawira-ini maku na ngehoka ati ni wakiona ufosho wa o muthenya na agikona ndunakiona umuthi rucio no muthenya atuturagio ni mwihoko ni ndoka ni njitego wa Kareithi umuthi ari muthenya wa Tuesday ya tariki umuthi ni tariki shiga na tariki kenda mweri ni wa gatandatu mwaka ni wa 2026 ngona cihandite wega thinashara ehetukitie ndagika 2 na riu tugukorwo tugitwarana hamwe nawe nginya gicikihande wega thaa 1 cia hwaini. Ino ni tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria tuko tukirunga kaundu kamwe kana twere kegemaine na biashara yaku tondu ndakwirire biashara ona tuga ati ni guthuku maundu macio matige gututeithia haha tugaga no nginya twaririe maundu mega na tumbure biashara citu no ikorogama tugathie kumathira ataramu matiganite miene tiganite ya biashara magatuthomithia maundu meru uri ungigarurira thiini wa biashara yaku hari ungicenjia kiri ungiongerera nigetha ugithereme na uhote gukiona faida iria ufati gukorwo ugikiona. Muthenya wa umothe ni muthenya wa mwanya na no nyende kwaraniria nawe ngenda ukimenya uhana atia wi mwena uriku wina kiuria o giothe tutumire Facebook ni Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa wa Kareithi kana mwena wa WhatsApp na namba itu ihauthi wa gicicio giaku. Muthenya wa umothe tugukorwo na mugeni wa mwanya maybe ni mugeni wonete ni amu ni mugeni ukoretwo mena ya biashara ari mutaramu wa maundu matiganite megemaine na biashara na ohono mwandiki wa mafuku ni akoretwo akihe andu aingi mwihoko na umothe ni tukorwo tukithikiriria rugano rwake na oho tukorwo hihi tukihutiriria ohoro begia andu manyitithanagiria biashara igiri ugakora ati mundu ena biashara eno na ni ambiririe ingi tukamenya hihi ufati gushirana atia ni hakinyaga ha feel ndina wira uyu no njige side hustle ingi ne ukora gitutariria maundu macio mothe wena kiuria tutumire ndi haha ni undu waku na uguo thiini wa studio Mr. Stanley Jenga niwe mugeni wito na nerekite gukinya thiini wa studio. Karibu sana Mr. Stanley. Asante sana. Kahana atia kwega muno. All right, yes, thank you ni ndwa gwitikira guka. Asante abie tugeithie. Asante we mwega mwiroreri wa Kameme TV. Thank you muno ni ku decide kana gutwirorera thini wa Kameme TV umuthi njitagwo Stanley Jenga na ndimukenu muno ni undu wa gukorwo nginyitanira na Kameme TV umuthi na ni mwihoko wakwa ati nduguthiora mitambo guikara hau tuthikiririe tondu hena kiugo giaku hena reason ira tukire na uikare hau tuthikiririe tutwarane ogwo wahuiga akawina kiurio tutumire tugucokia. We are here for you. Right. Thank you so much. Yeah. Mr. Stanley. Yeah. Tutakiri tuambe tukumenye. Okay. Tumenye Mr. Stanley no. Yes. Na umete ko. Yes. Thank you muno wahu. Stanley Jenga ni muthuri. Yes. A father. De muhikaniu. Oh. Ndina mutumia umwe. Yes. Na ndina ciana 4. Okay. Korogo de muhunjia. Oh. Wa kiugo kia Ngai. Okay. Na oho ndi mwandiki wa mafuku. Yes. Ni hotete kwandika ibuku rimwe riria riaririe andu uhoro wa kwaga gute mwihoko. Okay. Ya ni message Ngai heire hindi mwe biashara ndu ni thiaga thi igoka iguru igoka thi ndi mwe biashara yakwa ithi muno. God give me that message. Okay. Akihe message akijira ira andu matige gukua ngoro. Yes. Actually ngiandika ibuku. Yeah. Yetagwo Man Up and Never Give Up. Oh, man up. Man up. Man up ni kuga ukira ti ati ni ria men. Asa riti address ite men. Yes. Ni address ite mundu othe utarenda gute mwihoko. Mundu othe utarenda gute kirigiro thini wa muturire. Yes. So again ndi mwana biashara. Okay. Na ngoretwo kwa biashara ini for the last 19 years. Although
nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia maũndũ mau thĩinĩ wa tabarĩra. Okay. O biacara wa harĩ thĩinĩ wakwa kuma ndĩ mũnini. Ndarealizire ndĩ mu biacara ndĩrĩ o cukuru, hena maũndũ ndekaga nĩ ngũthiĩ ngĩgĩtaragĩrio kahora. Okay. So thĩinĩ wa raini ĩrĩa ngoragwo kana raini iria ngoragwo, nyingĩ njĩkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga passion. Passion nĩ ũndũ ũrĩa ũigua ngoro yaku nĩ yenda gwĩka, nĩ yerirĩria gwĩka. Ũndũ ũcio ndũnaringĩrĩrio nĩ mũndũ. Ngekora nĩ ndeka na maita maingĩ ũkoraga maũndũ mau nĩ magacĩra kana biacara ĩyo nĩ yagacĩra. So ũcio nĩwe Stanley Njenga, na ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyanaga mũno na mwĩroreri nĩ egũthiĩ na mbere kũiganĩra. Good. Yes. Nĩ watĩra wĩ mũhũri wa biacara na wambirie ũrĩ o mũnini. Yes. Watĩra wĩ mũhunjia na wĩ mwandĩki wa mabuku. Yes. Tukwenda gũkorwo tukĩgeria kũmenya ũhotanagĩria atĩa maũndũ maya mothe, you know. Rĩrĩa wauga wambirie biacara wĩ mũnini, how young were you na nĩkĩo kĩu wambĩrĩirie gwĩka? Okay, number one, na nĩ ngũhutia ngĩaria ũhoro wa biacara na kũnyitanĩria biacara nyingĩ. Thĩinĩ wa biacara yothe nĩ yendaga mentorship. Kana ũgĩe na mũndũ ũrarora igũrũ, ũkoiga hĩndĩ ĩrĩa ngakũra nyende gũkorwo hana fulani. Na gĩthũngũ moigaga, when I grow up, I would like to be like so and so. So, ngĩkũra, okay, njiarĩirwo family ya ciana mũgwanja. Na my dad apacire ndĩ kamwana kanini mũno. So, my brothers and sisters, through my mom kũmarera rĩ, aingĩ mekorire business. Biacara-inĩ, wonjoria wa mũthemba, kwendia marĩ, nduka na kĩũguo. So, nĩ ndirikanaga ndĩ form 1. Tondũ nĩ ndahĩtũkĩte wega no ndiahotire gũthiĩ cukuru ĩrĩa ndetĩtwo tondũ gũtiarĩ na ũhoti hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndirikanaga my brother arutaga wĩra wa nduka gwitũ gĩcagi. Na ndamũgiaga mũno tondũ nĩ athiaga Nairobi. Njiarĩirwo Kiambu, handũ interior kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, kana Rari sublocation. Na nĩ mashinani. So twaiguaga mũndũ ũrathiĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo. Ũkaigua we. Na tũraria ũhoro wa 1992. At least hena tũmĩaka hau. So mũthenya ũmwe ndamũgiire mũno. Ngĩmwĩra my brother, thaa ici ũgĩthiĩ Nairobi tũgathiĩ nawe. Na kĩrĩu kĩmwana kĩarĩkia class 8 gĩkĩraingĩra form 1. Ũrenda gũthiĩ Nairobi gwĩka atĩa? Ngĩmwĩra tu ndĩrenda gũthiĩ kuona kũrĩa ũthiaga, ũrĩa wĩkaga. And wahu, believe it or not, twathiĩ nake rĩu nĩ hĩndĩ menyaga rĩta ndamenyire andwarire Kamũkũnji. Twathire Kamũkũnji akĩgũrania indo 1 2 3. Nĩ ndagia indo cia plastic, indo ici cia ikombe, njagi, marĩ, yes. Akĩgũra kĩmwĩroreire, I was very keen. No after like 1 month, nĩ ndahotete gũsave ciringi 2,000. Na ngĩtwara Kamũkũnji na ngagũra indo cia plastic. Yes. Rĩu we harĩa endagĩria rĩ, gwitũ endagĩria mwena wa Itherero na ngĩthiĩ mwena wa rũgũrũ nduka ĩngĩ, shopping center ĩngĩ, ngĩanjĩrĩria kwendia. So ndendagia, rĩngĩ mũndũ no arigwo ndendagia rĩ, ndendagia weekend. Saturday no kwĩna tuition, ndoima tuition, ngathiĩ ngara tũmarĩ twakwa, ngĩendia tũindo tũnini tu, but hata nikiuza 100 shillings by then ilikuwa pesa mingi sana. Na Sunday tũima kanitha. So biashara yakwa yarĩ ya Saturday na Sunday. Ngĩthiĩ ũguo kinya ngĩmenya nĩ njĩtĩtwo business. Yes, actually realize purpose yakwa nĩ business, na ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe njarĩrĩirie haha thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, nĩgetha mũndũ ahote kũmenya ona hĩndĩ ũraigua wĩ thĩ mũno na maica nĩ makũgũthĩte na nĩ ũraigua to give up, nĩkĩ ũngĩka. Number 1 nĩ kũmenya purpose kana gĩtũmi kĩrĩa Ngai akũmbire, tondũ moiga he mĩthenya ĩrĩ important mũno thĩinĩ wa thĩ, kũmenya mũthenya ũrĩa waciarirwo na kũmenya reason ĩrĩa waciarirwo, the day you was born and the reason or the purpose. Yes. Tũgĩthiĩ ũguo, ĩyo nĩyo yarĩ reason yakwa ya kwambĩrĩria wonjoria ndĩ mũnini. Ndarĩkia form 4 bado ngĩpursue course in business. Ngĩka CPK, ngĩkakinya the final, na ngĩanjĩrĩria practice. No ngĩkora bado na practice, ndienda practice andũ, ndienda practice wĩra wakwa. So I'm getting people, ndĩragĩa na andũ makahe wĩra ngaruta makandĩha. So
hari niĩ ũcio warĩ wonjoria bado ngĩoya rĩu raini ĩyo ngĩtwarithia na mbere. Alright. Yes. Wow. Yeah. And you've been doing business ever since? Kuma ndanjĩrĩria business nĩ ndandĩkĩtwo ndandĩkirwo mĩaka 7 no na mwaka wa 7 ũgĩthira nĩ ndaiguaga hena kĩndũ hena ũndũ ũranjĩta. Yes, ngĩanjĩrĩria gwĩka research ya business na ũrĩa ingĩ-thrive. Na kuma ndanjĩrĩria ndaingĩra line ya biacara kana wonjoria ndirĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ. Yeah. Wow. Yes. Nĩ ũtũrire nĩ wagweta something very important. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũndũ angĩmenya nĩ rĩrĩa waciarirwo na gĩtũmi gĩa gũciarwo. Yes. Tũthiĩ hau ha gĩtũmi. Could it be the reason as to why waingĩrire tungata-inĩ? Ũtungata na wonjoria nĩ indo igĩrĩ tofauti. No ona angĩkũra bado ndĩ katika harakati cia gũkũra ũrĩa mwana akũraga ni andũ nĩ mani identified mbere ya kinya ndĩ identify. Tondũ ningĩ nĩ kwĩragwo hakinyaga handũ ũkabatara andũ makũ trust kana ma believe in you more than you believe in yourself. Niĩ nĩ ndirikanaga ta hĩndĩ ĩmwe my mom okay nĩ atũtigire, may her soul rest in peace. No ona hĩndĩ warĩ na harakati cia kũrwara na kĩrĩ ndamũtwaraga kiriniki maita maingĩ mũno. Na nĩ ndirikanaga nĩ twathiaga tũgĩthiĩ kũingĩra matatũ kaigua kana conductor andũ herei mũhunjia aingĩ and I'm still very young. Ndokia pastor aingie kwa gari. So hiyo the call of God was in me hata kama sikuwa nime-identify. But nĩ ũndũ wa passion na kwenda kũmenya ũhoro wa Ngai mũno rĩ bado hau nĩho wĩra wa ũtungata wokĩire. Na ona ho bado no ũigire ngiuga ũndũ wothe nĩ ũbataraga mentorship kana mũndũ wa gũkũ-guide. Katika harakati ya kutafuta Mungu nĩndekorire ndaingĩra thĩinĩ wa ministry. Na rĩu thĩinĩ wa ministry nĩho baba wakwa wa kĩroho after walk na niĩ for some time aki-identify the call of God in me na aki-encourage. And that is why today I'm a pastor. Yeah. Ndungataga na kanitha ĩtagwo Overcoming Faith Church. Yes. Tukoragwo opposite Garden City. Between Total Petrol Station and Astro Petrol Station. Nyumba ĩtagwo Blessed House. Yeah. Okay. Tukĩgira raini ya biacara hihi nĩ biacara ĩrĩkũ wakorirwo ũkĩ-venture into? Maũndũ makoragwo me matiganu na nĩ tondũ wa gũkorwo nyandĩkĩtwo na ndaigua ndiraiganĩra ndaigua ndĩna ũndũ ũngĩ ndĩrenda gwĩka. Nĩ ndaiguire nĩ ngwenda gwĩka biacara ingĩhota gwĩka ndĩ wĩra-inĩ. Tondũ moigaga and I think ĩyo nĩyo subject itũ ya ũmũthĩ. An ordinary millionaire akoragwo na more than 7 sources of income. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na source of income haha na harĩa of course with a lot of focus. Structured systems nĩ tũkwaria ũhoro wacio. Ndanjĩrĩirie gwĩka business, ndanjĩrĩirie gwetha ũndũ ingĩka thĩinĩ wa biacara, ũndũ ingĩka ngĩrutaga wĩra na biacara ndĩka affect wĩra wakwa. In other words, ndanjĩrĩirie biacara part time. Yes, niho ndanjĩrĩirie biacara ya mtandao kana network marketing. Yeah, gũkorwo na ndathomete mũno na he andũ he ibuku ndathomete kanjĩra atĩrĩrĩ, your network is your network. Atĩ andũ arĩa ũĩ nĩ ũtonga waku. Ũtongete kiwango kĩa andũ arĩa ũĩ. Ũguo ngĩnji kũhoya Mwathani andeithie kũmenya network nĩ kuga atĩa. Niho ndagĩire na idea, ngĩgĩa na passion. Ngĩanjĩrĩria gwĩka nutritional courses. Ngĩanjĩrĩria gũthoma ũhoro wa ngũcokia thutha. Tũkĩaria ũhoro wa purpose na passion. My mom nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrwaru kwa ihinda iraihu. Harĩa ndemenyeire nĩ ndanjĩrĩirie kũgeria ũrĩa ingĩmũteithia. Na nĩ ndirikanaga ndagĩtarĩ ũmwe na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho kinya ũmũthĩ ũyũ. Mũthenya ũmwe tũmũtwarĩte kiriniki nĩ anjĩrire akĩnjĩra mũngĩona supplements. Agwetire rĩtwa rĩu and it was my first time kusikia kwa masikio yangu.
Mũngĩona supplement rĩ mũhe mamu wanyu rĩ no imũteithie tondũ nĩ agĩtwo mũno nĩ cukari na pressure. Okay. Nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo tũrĩ anini, kagĩa na mathĩna maingĩ. By then she was around 60. Yes. Rĩu niĩ rĩtwa rĩu rĩtiumire mũtwe. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ atĩ nĩ Google na kĩ. Okay, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ, the technology was not as it is right now. Ũguo harĩa ndathire katika harakati yakwa ya mĩetherere nĩ ndacemania na mũndũ. Actually ndathire kũgũra kĩndũ handũ nduka-inĩ, ngĩkora mũndũ agĩtarĩria customer ũrĩa menake ũhoro wa mũkebe anyitĩte ũguo na akĩgweta rĩtwa supplement. Dunia yangu ikafunguka. Ũguo ndaingĩrire thĩinĩ wa industry yakwa ya mbere nĩ ũndũ wa passion ya gwethera my mom kĩndũ angĩhũthĩra o akĩnyuaga ndawa cia thibitarĩ ahone. Tondũ ona biacara ĩrĩa yothe mũndũ ambĩrĩirie most likely 90% ya andũ arĩa ma-succeedĩte thĩinĩ wa business nĩ makoragwo na reason. Ona ũngĩmwĩta haha nĩ egũkwĩra reason ndambĩrĩirie biacara ĩno nĩkĩ. Ngũranaga magego nĩkĩ tondũ na dentist ici nĩ biacara. Nĩ egũkwĩra most of them makwĩraga there was a reason, either a pain or an achievement. Njĩraga andũ motivation nĩ igĩrĩ. Motivatagwo either nĩ ruo kana nĩ achievement ũngĩmĩtatana ũndũ wachievĩte. Ũkũgĩa tondũ ndachieve ũũ rĩ, tondũ ndahotana haha rĩ, no nyende ndeithie andũ angĩ nao mahotane ũguo ndahotana. Kana tondũ ruo rũrũ ngereire rĩ, ndikwenda mũndũ ũngĩ akagerera. Rĩu niĩ industry yakwa ya mbere yarĩ network marketing kana biacara cia nenda-inĩ, you know. Ngera ũyũ akera ũyũ, ngera ũyũ akera ũyũ, ngera ũyũ akera ũyũ. Tondũ ndamenya kĩndũ gĩateithia my mom sukari wa balance. Ndaiguire ndagĩa na kĩndũ kĩa njĩra speak about it. Teithia andũ angĩ. Ona ndiamenyete nĩ business by the way hĩndĩ ĩyo. No rĩu ndanjĩrĩria kũbuata rĩ, ngĩona nĩ ũndũ tũngĩka atĩa tũngĩteithia andũ angĩ. Ngĩanjĩrĩria gũteithia andũ angĩ na nĩkĩo na ibuku rĩrĩ haha behind nĩ kuona nĩ twarĩtie ũhoro wa organization ndĩ nayo nene mũno ya andũ mahotete gũteithia andũ aingĩ mũno. Kando na kũmĩona ĩ business bado tũkamĩona ĩ gũteithia andũ angĩ kana empowerment projects ama programs. Yes. Good. He kaũndũ wahutĩrĩria na bauga normal millionaires nĩ mũndũ wĩna biacara incomes average of 7. Average of 7. Yes. Let's talk about it. Tondũ thaa ici harĩa tũkoragwo ũkoraga mũndũ arauga aca kaba gũkorwo na ĩmwe focus nayo biũ. Okay. Ũgakĩigua angĩ makiuga aca ũngĩenda gũtonga rĩ no nginya ũkorwo na different incomes. Yes. So which is which uma wĩha? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ kana my stand na ũguo nĩguo niĩ njĩkaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũ-focus na ũndũ kana ũkorwo na ũndũ ũrongoreirie no kũiga ũũ nĩguo gwĩka. No ndirari ũhoro wa wambĩrĩrie nĩ January, andũ aingĩ mũno makoragwo na goals January tũkĩrũga mwaka. Ndiga atĩ uge January nganjia biacara mũgwanja no kana 10 kana 2 no ndĩrari ũhoro wa biacara ĩno lead to the other. Biacara ĩno lead to the other. Ningĩ nĩ ndari ũhoro wa passion kana kĩndũ wendete. You know, passion na Gĩkũyũ nĩ kuga nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa wendete na gũkenio nĩ ũndũ ũcio. Na Gĩthũngũ nĩ kuga loving what you do and loving it when you do it. Meaning no ũkore he mũndũ wanjĩrĩria biacara fulani rĩngĩ tuge ũrendagia airtime. No in the process ya kwendia airtime rĩ ũkona reke tondũ ndĩna maybe my cousin kana na my niece ĩngĩ station handũ rĩ reke ngũre accessories cia thimũ. Those are two different businesses but si hamwe. So ndirari ũhoro wa overlapping businesses uko hapa uko pale ona ndũramenya nĩ rĩkũ. Ndirari ũhoro wa ũndũ ũngĩka ũkamenya nĩ ndakinyia haha rĩu reke nyanjĩrĩrie ũndũ ũyũ ũngĩ. No kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkorwo nĩ ũndũ wendete mũno ndũka drive nĩ mbeca. Ũngĩ drive mũno nĩ mbeca ũgũkorwo na mbeca na ndũgũkorwo na gĩkeno.
That is true. Kuria andu makoragwo na mbeca, Yes. but they are not happy. They are not happy. Nĩ ũkorwo drive on the purpose. Direka uniki. Ndireka uniki. Tarũ niĩ nĩ ngerete kũ divert truth nĩ ngerete kũ divert mũno kuma kwĩ rĩu network kinya ũyo kũ empower andũ tondũ rĩu ndĩ na andũ mararuta ona itarĩ ho. Okay. No ũgekora tondũ he mũndũ wateithĩtie mĩaka 5 mĩthiru na marĩ na namba yaku makũhũrĩra maki identify ũgekora nĩ wacoka nona tondũ rĩngĩ he mũndũ ũtangĩhota kũdelegate but again na no tũkĩaria ũhoro wayo mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ wĩna system cia kũdelegate atĩ ũndũ ũcio no wĩkĩke ona ũtarĩ ho. Yeah. Okay. What are the things kana maundu marĩkũ hihi ũbatiĩ kũrora uge yes ndĩna wĩra ũyũ ngoretwo ngĩruta no ndĩna passion ĩno but ngucagũra ĩno haswa nĩgetha njige wĩra ũngĩ ũratwarana na passion ĩyo. Okay. Kiu nĩ kĩũria kĩega wahu. Kĩndũ kĩa mbere nĩ rĩrĩ nĩ kũiganĩra. Nĩ ndakinyanĩria na gĩthũngũ tũmĩtaga satisfaction. Ndiũĩ Gĩkũyũ mwĩroreri tũngĩmĩta atĩa. Kũiganĩra. Nĩ ndakinyanĩria. Tarĩu mwathani rĩrĩa aheire message ya ibuku rĩrĩ nĩ ndaiguire piũ nĩ ndĩrenda ibuku rĩrĩ ngwĩka juu chini ndĩrĩandĩke ona itekũrĩ launch rĩ make sure nĩ rĩaingĩra moko-inĩ ma andũ manjie kũrĩthoma. Na nĩkĩo mabuku ma mbere ta 20 ona ndiendirie ndakoraga wahu ngakwĩra wahu ndĩrenda ũthome ibuku rĩrĩ na ũhe genuine feedback. Ũnjokerie macokio kũrĩa ũkuona hena mahĩtia ndũkaigue hinya kũnjĩra wakora hena grammar mistake ya spelling njĩra no twagĩkĩte everything ndekaga ũguo nĩkĩ nĩgetha ngĩe na satisfaction atĩ ngĩcoka gũthiĩ kũ print ona ngĩ print mabuku igana rĩ ndĩna andũ at least kĩbaũ genuine ti random genuine mũndũ kũhota kũnjĩra ikona sejiona tarĩ for example my mom in faith nĩ arĩthomire na nĩ ahotire kũnjĩta akĩnjĩra Stanley ndĩreciria haha rĩ ona haha nona genuine gathi nika correct ndatikire another like mĩeri 3 ngĩoyaga feedback macokio mau tondũ nĩ ndĩrenda satisfaction. So kĩndũ kĩa mbere kũrora nĩ atĩrĩrĩ biacara ĩyo nĩ yakinyĩrithia merirĩria ma ngoro yakwa. Nĩ ndaigua atĩ ona ingĩkorwo itarĩ ho rĩ no ngorwo nĩ ndatiga legacy kĩrĩa desire ndĩrarĩ nakĩo rĩ ndĩgĩakinyanĩra. That is number 1. Powerful. Yes. Number 2 definitely rĩu tũcoke thĩinĩ wa business nĩngũria niĩ ndĩ accountant nĩ kĩndũ twĩtaga profitability. Again ndũkĩkĩruta business ĩtarĩ na baita biacara nĩ ĩraginyanĩria baita kũringana na ũrĩa ndĩramĩkagĩra mathabu. Tondũ no nginya hakorwo hena budget hena resources iria ũrendaga kũhũthĩra hena kĩrĩa ũraigaga ndakinyia haha rĩ nĩ ngũhota ĩno ĩtagwo profitability. Good. Twambe twĩkĩre koma. Okay. Twĩkĩrie. Sawa. Mredi wa Kameme TV tũkamba gũikĩria no njĩtĩkĩrie nyambe ngũmenyithie atĩ gatatũ ga tarĩki 10 na tarĩki 11 kambuni ya Pwani Oil Kameme Kayuka Mũingĩ nĩ magagũcerera matũra ma Mũrang'a, Kĩgumo na Maragwa kũrĩa makanyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Maguta marĩa makoragwo marĩ very soft ũgĩkama ng'ombe yaku na ũguo nĩ kuga ndĩngĩhitha iria ona hanini. Na hiyo ona oho Pwani Oil nĩ magakũrehera Ama Energy neno nĩ supplement ĩrĩa ĩrahe ng'ombe yaku hinya mũingĩ mũno na ĩgateithĩrĩria ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩgakorwo ĩgĩkĩongerera production. Nĩ tarĩki 10 na tarĩki 11 mweri ũyũ na nĩ gatatũ. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini na ciharĩte wega thinashara na rĩka 25 tũkorwo tũgĩcokereria ndagĩka itarĩ kũraihu. Orerorera Kameme
Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako. Na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, Stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Pork power. Pork safi. Life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. We ukoretwo githuburo ne mwili. Dr. Lea Mwangi wa Healing Path Herbal Clinic ari na kihonia giaku. Uthondekagwo mathina ta enlarged prostate, gastritis, ulcers, arthritis, H. pylori, infertility, fibroids, diabetes, blood pressure na mirimu ingi mingi. Tutumagira njira herbal gugucokereria ugima waku wa mwiri. Ni turi na dawa ta Nimax gucokereria hinya wa uciari na Super Pure Detox kuri aria marenda gutiga njohi na thigara. Iga cleanse mwiri kumana na chemicals na cholesterol. Sherera honge citu Nairobi haria Afya Business Plaza kwina Koja Stage na kwa mwena wa Thika turi Equity Plaza second floor room 206 kwina stage ya Matara. Tuiguraga daily kuma Monday nginya Kiumia. Ningi no tusheraga mataoni mwanya mwanya Kenya ngima o Kiumia na consultation itu ni free. Araniria na Dr. Lea Mwangi umuthi kwitukira thimu 0726 04 1212. Thank you mireri wa Kameme TV ni twacokereria na nditekerie nyambe oho nguririkanie o ringi uhoro wigie kamboni ya Pwani Oil. Ino gatatu ga tariki 10 na 11 ni magakorwo magikurehera mo hamwe na kameme kayu ka muingi ni magagucerera matura ma Murang'a, Kigumo na Maragwa kuria makanyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria kuria ni magakorwo magiuka kuonania njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly. Maguta maria makoragwo mari very soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni rakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. Oho Pwani Oil ni magakurehera Ama Energy. Ino ni supplement yukite na irakorwo ikihe ng'ombe yaku hinya muingi muno na ikongerera production tariki 10 na 11. Thini wa studio mreri wa Kameme TV tuna Mr. Stanley Njenga twathirabe kwaririo horo wigie biashara na ni akorwo agitutaririo horo wigie biashara ria twiga biashara citu tugatigirira ati wa mbere hena gitumi gia kuwe guko kiga biashara yo na ni waiganira undu wa keri twero ni horo wigie faida. Mr. Stanley, right? Wa gatatu thank you Wahu. Yes. Undu uria wangi wa gatatu ngiongerera ni kindu gitagwo gwariti horo satisfaction yaku. Undu wa gatatu ni satisfaction ya customer. Customer waku ni iganira. Yes. Customer waku ni akinyanira uria kwendaga customer ucio arithike ni iganira. Tarunde gwa gweta supplement you know. Yes. I believe carbon ya Pwani Oil kiria mararora ni ati murimi ucio ahe ng'ombe o supplement
nĩ mekũgĩa na feedback ũguo nake mũrĩmi nĩ agĩa na satisfaction Okay. na hangĩkorwo hena ũndũ rĩngĩ kũbatara gũcenjio nĩ megwĩka atĩa Yes. nĩ megũcenjia ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa biacara especially ũgĩciria ku diversify Okay. kana kwararama ume biacara ino utaneciria ũhoro wa biacara ĩno rĩ ĩngĩ wĩũrie ĩno ngwĩkaga rĩ nĩ eka atĩa nĩ ya satisfy mũrĩmi client ũrĩmi ũrĩa kĩrĩa na nĩ ndĩreo mũrĩmi na gũkũ gwitũ gĩcagi so mteja kana client nĩ aiganĩra supplement yo ngwendagia rĩ tarũ nĩ ngwĩrire nĩ njĩkaga maũndũ ma networking supplement yo ngwendagia rĩ nĩ yahe mũrwaru ũcio kana mũndũ ũcio ngwendagĩria kĩhonia kĩrĩa kũroraga ndugakĩrũge tigi ũcio ataiganĩrĩte ũke ningĩ wethe aca. Okay. Yeah. Good. Rĩrĩa ũtwĩrire he bata wa gũkorwo tũkĩandandũka na gũkorwo tũkĩiga biacara ingĩ hihi nĩ ta mĩthemba ĩrĩkũ ya biacara ũngĩiganĩria na ikorwo atĩ nĩ ciaranu wega na nĩ cia kũhe baida iria ũngĩenda? Kĩu nĩ kĩũria kĩega wahu. Biacara nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na nĩ ndĩracokera rĩngĩ ngoiga passion kana wendi nĩ important. Rĩu taniĩ thĩinĩ wa biacara iria njĩkaga nĩ ngoragwo na ũhoro ũcio wa nĩ passion ya afya. Ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ andũ harĩ niĩ na ngwĩciria nĩ thũire ruo niĩ tũtikoragwo ndũgũ na pain whatsoever. Headache to me is a stress. Yani kũrĩo nĩ mũtwe na tondũ ndiendete nĩ ngeragia gũ control as much as I can. Tarũ ngakinyua maĩ wega ngwĩciria nĩ ndagĩtara andũ hau ũgagĩikara sure nĩ wakinyua maĩ throughout the day mwĩrĩ waku ũgakorwo hydrated. Number 2 ingĩcemania na mũndũ na pain njĩra niĩ ndĩragwo nĩ mũtwe mũthenya nĩ njiguaga ndahenjeka ngenda gũteithia mũndũ ũcio. Nĩkĩo ĩyo nĩ business ĩmwe njĩkaga. Number 2 tarũ kwĩna technology maũndũ nĩ macenjetie biũ. In fact thomire handũ hangĩ makiuga mbeca nĩ ciumĩte thĩinĩ wa kũrĩa andũ moi ikoragwo igacoka mitandao-inĩ igacoka thimũ-inĩ igacoka it's true itekũgweta maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũĩ andũ mena maoni mao tofauti na kĩ no wakora nĩ harĩ biacara njĩkaga ya ũigithio ũcio wa mitandao-inĩ. Ĩkĩtwo research na ĩkekwo wega ũndũ ũramenya mũndũ ũcio indo ciake ciĩ safe. Na ningĩ hĩndĩ ciothe mũndũ agĩkĩigithia rĩ no ta kũgũra mũgũnda twĩraga mũndũ eke kĩndũ gĩtagwo due diligence. Endia mĩgũnda nĩ maigaga tuĩria biũ nĩgetha ũgĩũka kũgũra rĩ we wagũra wĩ sure atĩ kĩndũ gĩkĩ nona rĩu ta ĩyo nĩ biacara ĩngĩ njĩkaga ũguo. So nĩ ndakwĩra nĩ nyandĩkaga mabuku nĩ nyendagia mĩgũnda. Ũngĩthiĩ kwendia mũgũnda rĩ tuge for example ndathiĩ kwendia mũgũnda Juja family ngorwo na mabuku makwa ngari-inĩ. Ũguo rĩngĩ ndĩna group ya atumia 10 marenda kũgũra mũgũnda na tũgacemania nao handũ fulani tũmatware. Waigua nĩ biacara ndathiĩ kuonia no ndĩna kĩ wĩna ibuku rĩaku tũrĩ hau mĩarĩrĩinĩ makĩgũraga kana kĩrĩ ngamena na nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩrĩ headline ĩka capture mũndũ akũgena no nyende nĩ harĩ mũtumia wagũrire akĩnjĩra rĩrĩ ndagũrĩra my nephew akoretwo na thĩna wa ta depression ũguo but yo kijana athoma ibuku rĩrĩ nĩ niethire na rĩu nĩ ngoretwo ngĩmũmenta na amerudi shule. Ngwendaga kũmaanisha atĩrĩrĩ example ĩyo ndathiĩ kuonia mũndũ broti kana nĩ agũrire kana ndagũrire rĩ yayo yarĩ biacara na nĩ ngwendagia ibuku. Ũguo hatirĩ handũ he ngoro yahona na he ngoro yahona nona so tutikwendagia tutigũthiaga kwendia ibuku no nĩ twendia. Tutikwendagia ibuku rĩ mũno nĩ ũndũ wa mbeca nĩ tukwendagia nĩ ũndũ wa ngoro. Maũndũ mau marathiĩ manyitanĩte ũrĩa njũkire ngũtarĩirie nona na ibuku rĩrĩ rĩtinahĩngĩcana handũ na mĩenderia ya mũgũnda. Ũguo njĩraga andũ tũkĩaria ũhoro wa biacara mĩthemba mĩingĩ rĩ ũkorwo ũĩ atĩ biacara ĩno ũraiga haha rĩ ndĩnahĩngĩcana na ĩno
no ino ni kwilan eika ni uthondeka systems cia biashara ino na ni uthondeka systems cia biashara ino iki yeah. Wow, I love that. Na ngiongerera tondu kuri tinda biashara mithemba iriku hau ni ngwaragia horo wa tani uguo. Okay. For example, ni toguo wendaigua ni ukoraga mundu anjirire gatuka kanini ka M-Pesa no gakora okay interactaga na andu ri ni wagia na desire tondu ni hagia na need ukoraga customer kuria uko na simu gani na ndwendagia wewe karatiri ni go expand duka ka portion ya kajike M-Pesa ithina mbere no ni aciara gatuka kanini ka thimu nona thimu ici mwenderia wacio na M-Pesa icio ni operation mbili tofauti neno ndiragia ino nona kindu ta kiu uguo ani ugakora biashara ire uraruta ri kana ire uraiga ri ndina affect iwengi. That's true. Na bado ni njiraga andu tokinya urute biashara kinya muico. Okay. Tauni ni hari biashara dana njiriria igakinya handu ngamiendia nona tondu ni nda feel ni yahe kiria ngwendaga kana ni ndakinya haria ngwendaga ni ndaiganira na dinamiedia ni tondu ni rathie hathara ndamiedia ni tondu ni yakinya climax ni ndamiedia ni nda feel ta nda achieve kiria ngwendaga nayo na ngahoera mundu ucio ndenderia igina kindu tutaga kuthie na mbere kana continuity something like that. Okay. Tondu ringi kaingi thini wa biashara ukoraga andu meciragia ni no hingire biashara tondu ni yathie guthie hathara. Actually hindi ria biashara yaku irathie hathara ndwagirwo kuhinga wagirwo guthoma makiria uria wagirwo kuma improve taru thaisi andu ni marateta economy thiki no andu a biashara kana urakora bado kwina andu maradu very well biashara irathie wega few tondu mundu ucio ni athondekete structure na mundu ucio ni arahota gwika mathabu make akamenya within this time kindu giki gitiguthi muno uguo go reduce stock ya giki good nyabati ya giki kaundu tocio ni wetha icina na andu nginya mararuta wira maobici-ini break time aihoirie bagi endagia perfumes ngari-ini na mathi lunch break agaciendie na kainuka na mbeca ciake niguo kana ugakora ta kanitha-ini na ninyendete idea o muno ugakora ntwarikia kanitha ntwarikia service ntwarikia no akora he mundu ina matumbi hawe na ndoe ngwina uki hena ngwina ifeti hena ngwina ugakora tukinuka ni ndagura ture ya matumbi ni ndagura mucere ndireka atia ucio ni mundu na rege ni mwandike kana hihi biashara ingi fulani ekaga kana ona akorwo nda icio ri no ciendagia no ni okana cio ki tondu tukiaria horo wa biashara kana kuje thini wa biashara nyingi ri bado turari horo wa gukorwo ukihota ku expand ona gukinyira ateja aingi yes good ni wari kaundu ka mwanya muno makiria na watwira as ni kaingire mukoraga mundu akenda kuiga biashara aroririria ni biashara iriria iraria kwa ihinda riri forgetting ena kindu very important at in a purpose ndonaiga tu ni ndwa mbeca tondu ati ni weraria kwa ihinda riri wone mbeca no heno ndungi makiria ya biashara iyo no rimwe ugakora andu makiuga ni ndina mbeca no ndi ni biashara iri kunguiga keyuria is it that mundu ucio ndari arakurana passion yake na maybe ucio takuranite ri angimenya atia wahu ni gwenda kwira undu umwe not everybody is a business person okay ti mundu wothe mwana biashara in fact kwe mundu ona ndikana wanagua mundu waikura ni ndingeiga biashara tondu turiona andu angi mara thrive well mara do well na maundu mangi not only business but ukoraga he mundu wina mbeca no ndari na idea ya business tondu ndi mu biashara number 1 no twakoti mu biashara number 2 no kone mu biashara not aggressive then aggressiveness kana kio ya gwetha idea number 3 agikorwo ndorera menya line yaku ri ndugeta ku identify mentor kana mundu uri ngikuonia gacira number 3 and number 4 andu aingi ni metigirire ku risk
Ko risk na koyo die ni kugatia kuikia mbeca ciaku gwati-ini, you know. Yes. Tondu na makiugaga I do the risk taker ukiriganirwo ni business tondu ndungithondeka ndungi survive utago take risk biacara-ini kana biathara-ini o yothe utago take risk tondu na mundu uria tau ni thiaga handu ni njiguaga ngikenio ni mundu ugathi ugakora mundu ahingurite gituka kinene akaiga TV 500 you know mundu ucio atiri mundu uramwirite thie wige stock ni ndoka kugura But ukoraga atiriri tugithi uguo tugithiruka nawe tugietha TV ri most likely no twikore tukigura TV hau hena nyingi rather than that is true. You get my point? Yeah. So kando na ukorwo maybe stock capital ti readily available o uria ungihota ku risk more no guo ngikorwo na income nene. So andu aya mena mbeca no ni ararigwo ni uria ngikari ni ngimu advice ikathe we uria atiriri ndina meciria ma biathara thini wa mutwe wakwa. Number 2 akorwo ndina meciria ma biathara ri no njui wikite biathara ria ndirende gwika aga survive. Ona tuika andu namakiugaga andu aingi matiheanaga information ndungiaga ndungietha andu eri atatu 1 out of 3 wage mundu gukuhe genuine information ona angiaga gukuhe ciothe. Number 3 ideas cia biacara cihurite online tondu ni madam ungi ndiku mention ritwa no ni ndimufuataga muno online ndajiri kumufuata online kahinda karaihu muno na ndionire athiite kinya akanjia kuhe andu link ya China agakuria wina mbia no nduri na idea ino idea na idea ukamiriha ngoro nake ni agwikire kindu twega due diligence akamishua biathara iyo we wanjiriria ri ungihota kufuata tondu hena njira iria agutariria ndugute ki mbeca ciaku. So ni no njire mwiroreri mundu wothe wina bata na biathara tha ici biacara ciikuo economy ya Kenya is sawa tondu economy ikuragio niki ni business he mundu urendia na he mundu uragura nona. So tungihota gukorwo twina mundu urendia na mundu uragura ri value ndiguthuka biathara itiguthuka na tutiritwikaga ati wetha kindu ni kiaga tondu hindi ria kwagĩa na scarcity ya kindu kana kindu kiaga niguo kigia goro. He kindu wauga na kiangenia muno uga economy ya Kenya isawa you know. Unlike andu aingi uria maranegena uria gutari kwega niki giatuma uge ugo ndoiga uguo tondu riri number 1 economy niki no sometimes twiciragia economy ni mbeca iria ci muhuko wakwa but economy ni undu uria ingihota gwika na ndikie. For example ta riu ungirora maundu maria maragia andu muno ri ni basics twi hamwe no korwo riu ndoiga economy is hawa in line na business korwo ithuothe no twicirie atiriri uria tungi thrive in business. Of course ni ndoiga andu othe talking andu othe meke business no wahuta roima haha ri definitely ni njui he kindu urabatara guthii ukiguraga ukinyuka. If today uthii nduka ya mbere wage sukari ya kere wage sukari ya gatatu wage sukari ndahuthira sukari ta example nduka ya kana definitely mekwenderia sukari igoro nima twi hamwe no korwo no to make sure ithwe ni twagia na business mindset tuonjorithie ri twi hamwe tutigwo na scarcity twaga scarcity kana twaga kwaga kugia na wagi economy iko sawa dinama kwina andu mararigwo muraria uhoro riko mukiuga economy ndiri sawa ni have the money no ngure kiria giothe ingika atia no gakora ti andu othe mere foyo no tungihota kibanda giki nyeni cikorwo ni enough giki korwo cabbage ni enough haha nyanya ni enough ona mundu ria thire kibarua thukuma 200 ria ricuka haria ricuka akugura nyeni cia 10 bob jiganu wagore ingi nyanya cia 10 bob jiganu gitunguru ya ciringi 10 nona tondu
kwina availability andu ni mareciria biashara ni turatiga gwiciria tondu riu ningi kindu kingi njiraga andu ndungitonga ona economy ndingicenjia tungiaga kweheria kindu twitaga scarcity mentality. Scarcity mentality ni ithuothe kugaga economy ni njuru gutire no kunegena twi hamwe nao mundu ni agirire riri alift economy yake hari ari. Okay. Nona nigetha tariu ngiha ni fuku tariri example tungiaga andu mararuta mafuku gutwike printers mara kara ugo metere mundu mo kiaruta mafuku ri ukora ndi kuruta ifuku riri ndihio double cost. No tungiandika mafuku ithuothe na no gwire kila mtu anaweza andika kitabu ona wewe na ifuku ndiagite ndwagite thaici ungiuga ni gutwira undu tuthome tondu he mundu wegire ungienda kuhitha Africans information ikira ifuku-ini tutithomaga ukienda wikona video urenda kuhitha we andika kwa kitabu sana Africans hatusomagi nona. So yo ndenda ku encourage kina mwiroreri mundu ucio regwe the desperate maisha ni mamuguthite nona athomithiti ciana na thina na mwana wake regia university ni kurikia ararikia twandikire ifuku to encourage tumiririe na karugano kwa gaku twenderie ciringi 500 nona twathoma he mundu uguthoma ifuku riu aragerera kiundu kiu ragerera ari thoma ri umwe encourage ko move on economy yagira nona for example to goragia horo wa ku empower andu na afya nini gona passion ni jika micemanio kundu tofauti kwariria tu horo wa afya na twakinya hau gucokerere hanini ngamba ngatariria andu ngamoria no unyuite mai lita 2 umuthi na hindi nyanya bakoro tiri mundu ona ngidara anywa nima ngamere tugitura ithari na twina ndawa muci he mundu thaici wi handu ndikugweta no twindogo muno anjiraga no wahonirie tondu kinya ngothi ni yagirire tondu ngenda ngothi thakare nyua mai wega na ngothi yaku ni racaina muno ungenda higo ciaku cikare ci sawa nyua mai wega mai turari horo wa mai na tutirari horo wa mai mariko kana mariko wethi ucamukie mari nyuaga bata ni macamukie makul unywe no manyume wom he kindu da kiani cost hau sharing that information nona kuheana information na gwiciria reke ndimiugire hato ndahota kwa kanya kangi ona gushare information ni business taru ni biashara yakwa iyo ndi yakwira ya supplement na stem cell na whatever icio cia guteithia andu makinywa ndawa cia ndagitari ri makorwo na ni urahota gutindika matuko tondu mubango wa Ngai wahu ri ni miaka iri akuhete uture Ngai ndakoragwo na handu mwiranite ati ni na nikio gikukiragwo ni appointment na mwiroreri dina divert he point ndirakinyia kire hari ni atiriri ukora muthuri Ngai ahete miaka 8 miaka 8 no iguthira no miaka 20 tura na rugo ni arwarire sukari ni arwarire pressure ona kairitageria gukua na riu ri utangea mukwa weite kia Ngai ni appointment ugikara miaka iyo 20 na rugo nona so riu ni guhope ni gwirire mundu akianjia biashara he kindu gitumaga riu ni ruo rwa ni muni motivateaga gera andu metana itura ndimataririe horo wa health. That means mundu oka ena murimu o wothe you have a specific supplement we woka na thina uyu no unywe giki kana wina mirimu ria specifically uko deal nayo kiri ni kiri twahu no reke ndigicokie mwiri uyu itu ri gutire mirimu specific murimu ni murimu na kieto maana sukari ni sukari pressure ni pressure arthritis na marogo ni arthritis ona so ni woka twaragia horo wa mwiri ngautariria structure ciaku ngautariria horo wa cells tissue system na izo uka understand sukari roimako pressure roimako nikira tumadurwo ni mahindi tariu kwa andu maigaga ati guturwo ni mahindi ni kwa calcium iyo ni one of the reason no ukorwo na nduri na arthritis
no nä waturwo nä kä tukarora maå ndå macio mothe Okay. information iyo ndaheana rä ni kwakwa ikoragwo i biacara Onginyagia undihe. nä wanyita wahu Yeah. å guo rä point ä yo ngå mä twaraga ngiuga atä rä rä andå na matige gwä tigä ra biacara Yes. kwä na maå ndå maingä må no andå mangä ka Niguo. mathondeke biacara na tå thondeke economy Yes. twä hamwe Niguo. ta rä u må ndå oka ndamå tarä ria rä twamå rora rä Yes. twamå analyze nä tå menyaga å yå agä te kä na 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 Okay. ngakwä ra hå thä ra kä na na ndå nahå thä ra kä na from the blues o guo Aca. wahå thä ra kä na tondå nä wamenya å yå nä guo thä na wakwa Niguo. na ä yo nä yo raini yakwa ä main ya business Okay. ndagäcoka ndathondeka tå beca rä ngoiga atä rä rä ndä rairwo mbeca ci thimå-inä ngaikä ra mä tambo-inä nganjä kå invest haha ngainvest haha tå beca tå rä ndehagä ra ciringi o må thenya ciringi igä rä o må thenya nä tondå na kä rä kanä ro ngä rora thä inä wa koherethu 11 yarä tie å horo wa kå igithia kå ndå tofauti kä rä kanä ro kiuga wega må no tondå ndå må thenya kana ndå ä harä a ä rä ĩkagwa rå cio nona so point ĩyo ĩrĩ harĩa ũnjĩre atĩrĩ he mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno huko no nĩ aretigĩra nĩ araigua gwĩka atĩa andũ nĩ matige gwĩtigĩra kwĩna biacara nyingĩ mũno bata nĩ ũkorwo wĩna ũndũ kana wĩna mũndũ ũngĩkũnyita guoko na nĩkĩo rĩu tani nĩ ngoragwo na bado na no business ndĩrakwĩra biacara ciakwa ciothe nĩ ngoragwo na consultation ĩyo no tũke tũikare thĩ open up ũnjĩre niĩ ndĩ haha ta njĩra ũrĩa ingĩka na to nginya wĩke kĩrĩa ngũkũhe nĩ information no na ndũgũkĩndiga moko matheri no nginya ũte kanyamũ kanini no nginya ũte kanyamũ kanini na andũ nĩ mateithĩkĩte mũno andũ nĩ mateithĩkĩte na rĩu rĩ nĩ ndĩrenda andũ aya tondũ nĩ ndĩmendete mũroreri wakwa nĩ ndĩrenda ateithĩke ũgũtwĩra wonekaga ko na andũ mangĩgũkinyĩra atĩa ũcoke uge kiugo gĩaku kĩa mũico. Thank you mũno. Mwĩroreri wa Kameme nĩ ngwendete mũno na ona gwĩtwĩrorera nĩ twacokia ngatho na nĩ tũretĩkia program ĩno ya ũmũthĩ nĩ ya gũteithia handũ na njũĩ rĩngĩ wĩna kĩũria ũngĩenda kũũria nĩ ũgũgĩtũũria tũgũcokia. Niĩ ngoragwo Nairobi ndĩ na wabici harĩa Tourism Fund ũngĩenda kũnyona no njoke na no ũnyite na namba cia thimũ. Namba yakwa main ĩrĩa ũngĩnyita nayo nĩ 0 8 3 6 3 1 ũguo nĩ kuga 0720 836 331 ĩyo nĩyo namba yakwa Stanley Jenga. Na ũngĩhũra thimũ ĩyo njage nĩ ngĩrĩ personal assistant namba yake nĩ 0711 537 242 nake etagwo Jennifer. Ũguo ũngĩaga Stanley nĩ ũkũnyita Jennifer. Yes. Thank you so much. Njikana nĩ ngũcokera namba. Cokera. Thank you mũno, reke njokere namba 0720 836 331. Hiyo nĩyo namba yakwa main na my assistant ni 0707 537 242. Thank you. Nĩtwakena. Ngai wa mwathi na mbena gũkũrathima arathime wĩra wa moko maku na agũtongie makĩria. Thank you. Rĩrĩ wa Kameme TV hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ gatatũ ga tarĩki 10 na tarĩki 11 mweri ũyũ. Kamboni ya Pwani Oil Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũgagũcerera matũra ma Mũrang'a, Kĩgumo na Maragwa kũrĩa makanyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Maya maguta makoragwo marĩ very soft, magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku ĩrakamĩka na njĩra njega atĩ ndĩngĩhota gũkorwo ĩkĩhitha iria. Atĩ oho Pwani Oil nĩ magakũrehera Ama Energy. Ĩno nĩ supplement ĩrĩa ĩrahe ng'ombe yaku hinya, supplement ĩrĩa ĩrateithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngauga nĩ ngatho gakwendia
kwerithiria utuko mwega wiritwo ni iroto njega muthenya wa rucio waku ukagirira na biashara yaku ithina mbere na gutherema kiria wahutia gikaruma moko ni njitagwo Wahu wa Kareithi na riguo gutiga moko-ini ma Mwaura wa Ndung'u nigetha kumenyithia maria mathinda magikuhaririria thiini wa metha ya mohoro. Have a good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote. Wet fry, dry fry. Stew, koma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Jipatie power na Farmers Choice Pork. Ni pork safi, life safi. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra-processed foods high in sugar, salt, or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer, and high blood pressure. The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. We ukoretwo githuburo ni mwili. Dr. Lea Mwangi wa Healing Path Herbal Clinic ari na kihonia giaku. Uthondekagwo mathina ta enlarged prostate, gastritis, ulcers, arthritis, H. pylori, infertility, fibroids, diabetes, blood pressure na mirimu ingi mingi. Tutumagira njira habo gugucokereria ugima waku wa mwiri. Ni turi na dawa ta Nimax gucokereria hinya wa uciari na Super Pure Detox kuri aria marenda gutiga njohi na thigara. Iga cleanse mwiri kumana na chemicals na cholesterol. Sherera honge citu Nairobi haria Afya Business Plaza kwina Koja Stage na kwa mwena wa Thika turi Equity Plaza second floor room 206 hakwina stage ya Matara. Tuiguraga daily kuma Monday nginya Kiumia. Ningi no tusheraga mataoni mwanya mwanya Kenya ngima o Kiumia na consultation itu ni free. Araniria na Dr. Lea Mwangi umuthi kuhitukira thimu 0726 04 1212. Gatatu tariki 10 na kana tariki 11 June, kabuni ya Pwani Oil na Kameme kayoka mwige nitugashira matura-ini ma Murang'a, Kegumo na Maragwa kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe ciaria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milk Jelly maria makoragwo mari soft na matigagira ati ng'ombe yaku nirakameka na njira njega o ate ndehithaga iria. Oho Pwani Oil ni makureheire supplement ta Ama Energy, supplement iria iteithagiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri na koguo ikongerera production. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro,
Kiajahi Mutaburuko wa Nyandarua.